muthenya wa umuthe ndero muthe dina girls muthe jeda ni 1:3 todo ha neho mwana arikia guciarwo maita maingi no agigwa ti arume na ngarume tutiriaga rimo todo ri kwagya na bara na guku guru guru arume ne morire arume tokwe kunya muno to tuikare to good hari kau to kau dakoria dagitari Joana te maudu macio mothe atwira aciari mari haririo ate mari haririo ate na ona community ona kanitha to talu gura mutumio cio ari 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 daigwa ne sisters mokete komo ite kabu ndikaru na matare na rorena tukwe kate society then hari system uito ya githomo ari andu aria mekaga urutani nimekaga horo iki special education na tutiwe kana ona new system ya githomo nirathomithia arutani tondu urakora murutani ringerahura mwana ta funda kana ta ngo tondu areciria ni gukiga kana ki tondu na kei da trainirwo hari maundu maya society sereka twa bilira muciari karo ena gitumia ukorwe bita ruo Ito ndo dakitari toyo eti mundu mucheji mun todo araga kwira karo niki nare karo e the alternative ya gutungata mwana oyo wake na jirege ati egukira ki na todo thivitari ndero aka nikarugano kia togoro tukurumire muciari kindu kia mbere ni tumateithie ku deal na bitterness todo hede sio the mundu enda gukorwo ena mwana mwega akoragwa mufangire mwana oni eguthiuna na rĩu hĩndĩ ĩyo bitterness yaingĩra ona no arĩ mũno gũthiĩ na mbere koguo tũkĩarĩria aciari arĩa mena ciana ici kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmateithia kũdeal na bitterness tũkĩmenyaga tũmarĩrie kwa debrief we tiga kũhũthĩra kĩwa psychology ndũgĩ kĩndũ kĩmũ rĩ university ndahĩtia ngarũngũ na no igũrĩ ndĩ na marakara tondũ warĩ ndĩ ũhoro wa kana karĩ to pressure nĩ tondũ wa negligence ya mũndũ with vitalina na mũtino nĩ atĩ to korwo to mwana wa kara nĩ agerete ngero ciana ingĩ rĩu nĩ twambe tũmateithie mambe ma deal na bitterness tondũ mũndũ aikara na bitterness ĩyo ĩ ona ndũkũhota gũteithia mwana ũyũ na karo aroneka ta hotete ku deal na bitterness ĩyo that is the first step mũndũ acoke akinye handũ etĩkĩre no ona kidiraga ni arona thina dwari wake ena kaundu ati korwo dagitari uria tigane hari ekanithaini na gakorwo ari muhonoko iduna arona thina ara diru na gwati dwari thina wa muthuri wakwa dwari thina witu no he na mundu mwi wari make a decision ihidarina mwana wakwa ciarwe mukima gugucokeria ura twiraga andu aria mena HIV ara HIV positive mudu angiuka akorwo ni HIV positive tumwiraga atiriri twina option ya kurora na thutha turore warutire ku no rakare muno na uigwe tongithi ona kugutha mundu uri ungi no no to decide riu tutigucoka na thutha to decide turenda guthi na mbere tondu already mwana uyu ni ara drain riu karo dangikorwo na energy cia kurwa na dagitari uria cia kurwa na tukurwa na thibitari kurwa nake we mwenyewe tudwe na bitterness na kurora mwana uyu kogwo ndure mwega aciari mangika nikurehe na jino hamwe riu uge nie ndirathi na mbere kungikona andu angita waihura na ithwiri ni makaroraga ndeto iriku no nie riu ri mwana uyu ndinake haha ri tondu riu nie ona ingenda guthikurora mwana uria ndingihota I cannot mother that child ndingihota take to ndiru na riri ni a single woman no ena kenegia mwana ndari na muthuri kana Nyagya mwana kimundu kiyimiria no igwe ndamweheria ndari umundu ndamweta kimundu kiyimiria atiwiki na kyoshu mutumia ekodiru no horoshi yote ucho mutumia menyere uwe ena multiple agya na multiple issues ili ara deal nacio ni atigirwo ni rejectirwo ari ona maundu mastigi mathini wa itura we mwenyewe no araigwa ruo ndu agutuika onake ri image yake ni irathuka hota kwambiria kwiuria atiriri ndiri ni aguciaraga ciana ihana u koguo mutumia ucio na maundu complex ena maundu complex na maundu complicated uyu ni aratiga wira tu ni aramenya riri hena muthuri uku provide no ri we mutumia we single in most cases ona ndangihota gutiga wira na ni waigua thina uria menaguo wairitu
tondu muiritu uri akuona ri ndekwata kumorera mwana uyu kwogo mutumio ucio ri akoragwe na maundu complex very complex na haha no tuingirire nigetha agiye na social support system ya biririe na family yao akaboroga mera hao iriri dagitari Susan hatikiri mundu ako blame maybe ne genetic maybe hari ada nao metiketi kwi mugambo arekirio muci ndo amatirutaga indo era kuno guka kuya yiritu kuna turacagia muthuri nake agitiga aikia mugambo na icoka agikua hari hata ina mundu ako blame ugwikata witikira ona no makoro meho ako blame niyo no horozi wakuga ni gwikirio migambo ndiritukirio tontu koranaga nandu kwiciria wira witu nitukoranaga nandu tofauti muno ukaigua mundu akwira na ni mamwana wakwa ndaragia akuya twaro special needs ndatu arale thweti tio ni akiaria good no kinye handu ge kana ni mugambo waikirio kana ni dagitari wahitiri ingirikiria miario ya dagitari githai niye guthii na mbere no nginya thii na mbere kundu uria wi wa magegania wa ihura ni ati riria mundu etikira murigo wake njira ciambagia kuhinguka taru mutumia ucio ri thii ndarakorirwo ni andu ainoro aretikira kuheana ki rugano eterera wone maundu maria meguthii na mbere mucii ucio karo uyu tiri ambere gugiuka tv ni tondu ura ndakimonete handu hangi arateithie mecii igana kumariretikirire ni rugano rwakwa ni nguruhea ni nguruheana na ithue andu airu ni turiga thina gagwitikira mathina maria twinamo na kumaheana tondu tugaga kumaheana mathi matwarwo kuria thoko no amenya undu wothe wa waria ni thina ukweheragira taru kuria joy town ni tuthiaga tugakora aciari ohingo tuthia otamu otamu ugakora kwi muciari utaragia ona wa maheka exercise no ru twathiria gatatu ri akauga nie marakara mara ndu hitelevo ni manyi hanyi ni manyi hanyi ha na ru ni ndetikira ndi nyina wa kariuki uri urafatara kurerwo na njira ya mwanya ni ndetikira kana ndi nyina wa precious tondu kuri mundu turaga regete nginya ni muciari wa mwana ucio na hau ni ho ingienda kuga toria githaya uga atiriri ndungirerero mwana ucio ni mundu ungi no ngihe mwana ucio mundu ungi ndangikurerera uria we ungimurera ona ku thukuru nikio tukinyite joy town tukaita tondu ingi mokaga ukona mwana ni arega kugirwo nginya thukuru ciai ciahingwo muciari akauga ni marahota kurora muno I ni mamuro ona amwe makauga ni mekuriha urorerwo mwa no ni tugire mwana ni ari mawigu mundu ni ari mawigu na ningenaga muno riria ndirona andu mahana uguo ni tuge riria mari ciana makineneha makigia hinya ni riu ta Isaac no anga kihithaga acha ndehithaga nona aheaga andu mahana ta kihinya wigana atia wa karo uyu thaici ikarite haha nione makimaruta kuicagini arama mahingagira tondu amwe tutimoi ni mahingeirwo tene na kwi mwana improvaga na ngeria haha ri uguo raigua karo akiuga taru kurwo mena mahinya we maingaingi ri mwana ucio urona no akorwa improvete gukira uguo ni ma tondu andu aria me mbeca ni moe nginya kiria mwana arabatara ni njui ni kubatara mbeca nyingi muno na ni wonaga mathiite macenjetie makamatwara nginya na ndiũĩ nĩ kĩ to mũtũrĩte mugĩte nĩ mũgwĩta Reverend Kathy Kiuna na ndarega gũka kwaria ũhoro wa mwana ũcio wake nginya harĩa akinyĩte rĩu araria biũ ũtangĩkorwo ũĩrĩ ndũngĩmenya atĩ ndaragia kana nĩ aragia ĩna thĩna kwoguo nĩ wega tũhote kũmenya atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo gĩtiganĩte ta nĩ hongererwo kĩgĩna gĩũtarani nani ndiũĩ nĩ kĩ tũtarĩ twaiguo waihũra nĩguo ũratwĩta ũkiuga debriefing ni ndiũĩ nĩ kĩ tũtarĩ twaiguo nĩ mekũigua kuma mothe nĩ mekũigua nĩ ũgũtũma maigue kũmahũra mũno nginya maigue mahũre biũ na niĩ nyendaga ona ka andũ acio mbunge tũkakorana nao tondũ wa rĩrĩ ona kwao mĩciĩ matiagĩte ona gĩtĩ gĩkĩ gĩa atumia rĩ ũcio ĩtuĩra mabatiĩ gũkorwo makĩrora mũno ĩno no atumia mariraga makauga matirĩ mbeca nĩ tũtuĩkaga nĩ makana nĩ maheagwo mirioni ithathatũ constituency no ndamwanĩrĩra kwa ĩkona constituencies inyanya times mirioni ithathatũ ta rĩu rũciũ rĩ ona tũkiugaga Kenya nĩ moindĩ rĩ nĩ World Mental Health Day ũreri wa ciana na ithuĩ kĩmũrĩ tũgakũngũĩra ũhoro ũcio
Oro a mental health. Friday nigio na ithu tukarora. Ona ithu Friday niguo twihariirie thika kuheana utarani wa tuhu. Haria thika town mama Gida Gardens. Nigetha tu ucio tugitie muthenya wa Moiti. Ni aigana meciragia. Ati riria turaririe uhoro wa mental health ri. Ati ginya taru cerebral palsy is included. Ati uyu no arware ni kugia mwana tucio. Kindu kia mbere yangirwara good ona burnout ni nyingi no ona menoga menoga egutumugwe taru he andu marahurite muthuri ungi hau kabisa na nigukua kwiye wabici uguo makahura kabisa masaba zagitaroro uri akoma aithoka kurora ni heri yakuire ari amara ora gacia na icio na nikio ndiraigua nyendete cege muno na ite kubura haha no ora ni arawa ni mutumia murore wega mundu na kania muno andu uyo ni mundu murukira wega tigati acio muthenagia uko rajita minoga iho ni makaro minoga meingi muno tondu ni uretigira ndugatige mwana ucio ukure ni hera no ndenda urore ya riu ni ukunoga iyo tumitaga burnout ei mwiri ukarega kana fundi kauga mwiri kanoga wothe wothe ni ukugia angikorwo nduteithikite takaro meciria magwicokera na kwimena ukona karo na darasa nduraga cwiri ndarekira wega na ni uriiria ndu ari angi riu yo tutigugithi tuingirite uhoro wa depression ngiegerekereria ngi ko angi ona mane ruta moyo na hau ni mo maundu maria turenda tumaigwe tumarie tutige kumahitha tuone ni maundu mekuo na maturite mekuo na no mekuoneka kindu kiria tukubatara ni kunyihia maudu magukoro makio na jona tukicokerera ne ngukuhe mweke wa kwira andu acio magikuhiriria theka kuria mugakoro mugika na no regetwira intelligent quotient ya 20 to 35 ukoroga hana ta atire kar kejo keno wakira kwa jira nguhe tatwire wokira ri mwikirana giate na kaire tukau ri uri karire aki uri gathambia ri irio cia muhirega ohana ta andika komaga kana ukomaga ukomaga uthikiririe ukarora kandiga komire uhoro wa gwacenjia kioro hari maundu macio mothe tatwire tu okay sawa sari wi muthenya wakwa wanjagia thaa 10 na nuthu ya tondu ayangi acio eri anene eri magithia cukuru magiragwo 11 na 45 ngoro ni maharirie ngari ni yoka mathi cukuru acio no ari acio ndarikia nao acio eri watigwo na tigwo na eri precious da kau kanini du precious ri hedi wakiri otoro okira kindu thaini imwe hau du okira kindu kia mbere ni dawa he dawa huthagira no nginya huthire dawa icio cia anticonvulsants tondu ni agire na conversion hari akwaga oxygen lifted na cio ni rehaga thina wa meciri oro acia na no gakwira acia ri mwana akorwo ni aragia na kugwaku no era kurato ni de haga brain damage e dina bere so le mweri agokira kindu kabele ni kumuhe dawa icio kumuhe dawa bere akure shuma ga pesa siga dawa icio icio shitire goro cia ruci na nyume ta mere hari icio cha kiriku itire ta katoke dawa cio the ni pesa siga no mode ona no mode kana wa okay. Kana sio de uri ushiguraga. Ushiguraga. Okay. Wako kana tasia mweri. Okay. Shibu kenya giri tai thatu. Ndu menya ucio ni wira wa cege. Ndu no ware ko ugu. Kumenya tene. Cege kuraga. Kidol. Tu bonfe. So kuna dawa. Anywe dawa. Anywe dawa. Kugothe mwe. Nwe kumukiria kana wewe ukiria. Ni ukiragia no igiona ndokirite ri ni ngumukiria nigetha tu keep time. Okay, ya dawa icio kurira kana thiku cindariraga tene ni ariraga na thiku icio na ngiukire ngwigu akiaria no riu otoguo wauga ri jikaraga ngimuroraga ndingihota guikara handu hindi ureheria ritho hari ehe tondu hindi etoro e bedroom yake no nginya ngaikara ngathi ngaroro ri ahana na kagaka kangi kanini ri kamwendete muno thiku ici ni kararia ni gathiaga kamwira come precious come ngida kageria kumwoya ngai ni akugiritie maitho ri na njira ndo twanarira ihinda inene na kurego ndu cio no riu harakinyire handu treat kira thank you mwende kire thwa kumwe ka 4.5 mwemrete kire ire ha hare so te kire ire ni ni hare twamenyire no twamenyire precious na cerebral palsy na miaka iri tugithie therapy tondu kuria aciarirwe matiatwirire
ena mili tatu twacoka kuri tukirwo riu ha tweragwo egukura kahora kahora ari tukirwo tumwaji therapy therapy ni mazoezi athia kahako akumuruta guo ciothe kahako magutanga korona maguta ma olive oil akatu guo ciothe riu kunyorokio mwiri massage ekostaga umutora kama itama igana na maybe week kana wiki maita matatu wiki na we none tio kumunyorotha I ni njone tio no digi kimo zode ka professionali tana gitaria. Uni ndiye damu dabia. Therapy through a session ni kuma ni kuri gana ni kuna ku. Kuri kudu ni giri dato. Anomo hospital. Giri dato. Ya anomo hospital ni giri dato. Hari session ni mwe. Kuri keda. Kogo wiki wiki ni giri keda. Okay. Na danyute dawa mwono yo. Mwono domu gurire pampas. No na no arahu na hiyo hili ya rari. No na pampas ni throughout todo. Tadu no na tadu wakolo ni shoshi ha na ugo, joke rigi joke kamini smith hauri shi ni kuhota kuria, shiake rigi no na izu duge shito kado, shiake ugo na shito kado. O maitameri. Maitameri. Kono wakira no amuhe breakfast, breakfast ni shoro kana idu shi yule muhe mada mada amuguaja. Ehe, damuguaja thana kijana ni ukoro wadi tamaa gitameri. Okira ni nyoshuru no de kushinde dare no shuru. Services ya dutanya. No aya twagirirwo kwambaniriria nao o haria tene, o haria mbere. O haria mbere. Tuta riu nie ndinauga wakwa ni voluntary. Ni voluntary. Tondurire ni ndenda kumwikira mathabu. Macio ni madawa. Macio ni ma therapy. Warire ha aga dagitari. Riu nanyu marihagia ta. Riu umenye atiriri ithu tinie ta. Tondu nimugithiete githomo. Ithu turihagia ngiri thatu session. Ida. Oh, kasesho ni de, ne giri dato. No le ule, no iguare unie de kadara. Adota ona tigari undiari horo akaro, diari horo amu tumi ora toni yohalia. Ushio na siyala ikumi. No toshio ikumi akuta giri. No na ushio, no ushio tu de terera waka adhe giri dato le. Ne alite, ne kaza gati wosi akule ha. Ona tigi tigi kwa. No idu ta kansla siri. No no taru hau no kore probo hau no tayi. Ona probono. Pro bono, na ni hali ya tuga gati rere, idu ita councilors rere, he section ni hotu wangilu nuku hea na we community. He section to hea na we community. No hali ya domwe gweda kuga haa, udomwe dirona urahe ingisha ashiyali. Ni wega mshiyali ekiru testi wega, assessment wega fiu, na menye mwana wakeri enaki.
Tondu aciari aingi ara ndira deal nao ri umuthi agathia kero ni cerebral palsy. Ushakeo ni otse. Agacoka agathikungi. Athikungi akero ni otse. Tutararumirira. Taru andira kaire tukamweri na muciari ajuririe atiriri. Ona tikafa ndikimenye. Ndikimenye. Tondu ria ngumera ni ati wamenya ni cerebral palsy ri. Riu we na we thi na mbere na ku find out more about cerebral palsy. Nyitana na ciama iria cia cerebral palsy Kenya. Na ginya the other, and that can be a way of helping you. No, na huko thiri muciari ndari arerwo ndaramenya thina aracia ni burita twari no ne athi huko akerwo athi kwenda gitari uyu ri akamwira ni autism athi huko ri akerwa ngari mild ward agathi kwabugu agathi kwabugu agathi akerwa atia. No, I think netwa go take responsibility andu aria concerned mwana uyu agekwa assessment ino twero intelligent quotient ati fati ukore 20 to 35 hagu ati ana iyo ni IQ iyo ni IQ ni ri ukahando inyitithanio no ndeto ici e ni ri uka inyitithanio tondu aiko IQ yake ithi aiko IQ ya mwana ithi na ngwenda gucokera ha njuge haha ati gutire mwana wi wathe ungiuma utheri the only thing twagiru ni gwika hena kawira tukuruta twihariri he kawira muciari na ithuothe tukuruta no hatire wathe ati wathe ungituika mwana ucio ri gutuika ati ni tuhu ni tuhu no ri atuika guku Kenya ri tutimaheaga kaundu kau kangi extra aboroga mere hau tontu gucoka tuikeria ri na Joan no ndirenda mwana kiocio wita kodili rahotanire a million dollars na iri tu na nyumu ya ino mudu ajira wira namba ya kodili ndiju ndike murajira at kodili na ko Europe ndo aka guko atiriri kuna ka undu iga rucio mureka na no ega hi hari andu are marigicirie matura macio mugakoro mari hi ni muci muracera kana cukuru muri mwakoroko rucio ri tigo turaheana services cia counseling ni Friday tondu rucio ni moide na turauga tutie tukiugite na rucio twina mucemanio ithui andu athika a biashara athika na uria ukiri current governor wa Kiambu bwana Nyoro tondu acting ini tiwe ukiri niwe wigiteini na ucio ni undu umwe turenda kumwira tondu ndiwe niki gitumite makueni ni mahotire kugia na policy ya counseling na programs jega muno na ithu turi haha no ni ndironire ni mundu ugithikagiriria kogo ni njui rucio ni agatuthikiriria Friday kana wa muthenya wa gatano niguo twiharia Mama Ngina Gardens muthenya wa international peace dini twaheirwo handu hanini uguo ni county government no kwao tigwitu ikoragwo ku Mama Ngina Gardens ithika handu he hakuhi na Mathai supermarket ni tugakorwo haria na hema na ni turenda andu matukuri tondu tureuga thi yothe tugerie muno kugiririria iku cia kwiruta moyo na andu ni makinyaga nginya hau ni undu wa kugia nginya ciana ta icio koguo ni twoyanite Africana College ni yo sponsor ya nene ni ni dabiririe foundation ni undu wa uhoro ucio waigua Joan ni auga taru no andu ni manyoraga haha mahuraga thimu ndiritu na othe ndingi mahota koguo ni ndonire thie ngakora ndagitari ta Joan na mundu uri ungi duike mundu uria wiragwo urahoya rigari urahoya services cia Joan uka tokwe mundu tangihota tokwe mundu tangihota kuriha ona gwitu kuria matukoraga ta thikana Nairobi ngiricio ithatu niagaga riu nie ni hoyaga andu tawe na uri ungi ngauga atiri tondu ni turenda aheo services cia counseling ni jegari foundation iyo ndambiririe na ndambiririe na ritwa riakwa ni tondu nie kuma riria ndathomire uhoro wa utarani ni ndari mwarimu wa secondary ni ndonire fiu ni hari thina wa andu kwimenya ona ni ndiuria ingihana waihura tiga ni gugithoma kanciri niguo njugaga tondu akiri mundu wa no ateithikiire makiria tondu riu ringi Joan ni akinjui ndikairi tukanini ri ni ndari mundu wa kurira uguo bua kuberwa mathina kwiriria kwiriria no rara kube ni maundu mau Joan ni arauga ugakorwo ari na maundu
maingi marathie no nyita no nduye andu makauga ukona tha nyingi muno riu ngiona rithori yakwa no nire riya riya Jesu kana ugirete ndo barizo andu rekei tukona na hau thika kwanza muno andu athika twina tara ni merutire kuheana services cia counseling ona nini ngakoro ndiho muthenya wa gatano haria mama gina gardens Na ni tuhu igwe kogo renda kuyo service ishi atuhu hindi yo ni yo na ni tugakorwo na andu marathi managinya maitho o tuhu to ni tuone ati andu ingirira magia na stress magakona wega ukaga ni maona marunduru aiya kogo twina my vision shop heka undu gwetire burnout na kama kia muno ni tuguo no ni garagusema burnout ni uragaga andu ni uragaga andu no ndu uria wiho ni atiriri. Mweri wa gatano mwaka uyu wa 2019 ri mweri 26 ri mirongo iri ne tadatu ri World Health Organization igiuga ni taki kiugo kingi gia kuhuthira gia thi yothe kiria kiroraga maundu maitu mogima wa mwiri ni kiraugire burnout ni ndwari na to ndwari ya mwiri ni ndwari yake ya meshiria na madagitari mekiraga mirimu yothe ICD 10 rutu ina ICD 11 ni gwikirwo na ithu tukoragwo na APA ati ni gwikirwo hau umwe wa ndwari ya haki ya hakiri na ni waihura to corona haha ndio no tari wagia ona karo ni njui ni ambigitiri ya ka kumenya rimu kaigwa ndure ndundu wira waku ni umendiri uraigwa ni gukana hope tikio jengare gire huko kyo to yoro to yoro akwira to ari thio mu ni to ka bana to do gatri ne nyumire tha thita na no ne ne to kaita thina ya ni gwo sokio kinya ha ko ne fati gutaro ukahongoka kinya kanua ndwari yone ki gagara ini ogo ne teibere kuriganiro turiganagirwo kwa ri uriganairo kinya tumaundu twafata twa kawaida ukora ya kaguthiri atia kana ta yo gekira thogithi ta hanai ta hanai kana kagia na marakara anger irritability that is the word tumaundu tunini ginya ngirathi tero ni rakuhingisa kogwo kona ginyo kone ta ndu ara marutaga wira wa mathafu tondu mundu eroragwo na wira wake tondu uhoro wa burnout umanagia na nikiureka omuthenya nikiureka nikurera niguthomithia ni uhoro wa kumemerekia ta waku ugakinya handu kaigwe ginya ni umenire ugakinya handu gathogothanie ginya ndu aria ngiothe mwina no matiramenya we ni burnout wikiria atia na yakira ona gatongoria ni ukuruga kuri andu amwe yakira ni ukugia high blood pressure wina miaka minini muno ni ukugia ginya uhoro wa depression na wina miaka minini ni undu wawe wawira ruraya ni magia muno na that mental breakdown na no makoo maria mbere ugu gwitu tutiroraga ngwiciria twiciria gi turi andu ka ngumwe no ruraya to no maraumire na uhoro ucio niguo maronire rugamiro hau dagitari tondu macio nimo tukarora muthenya wa gatano muthenya wa Friday uhoro wigie thina na turariria uhoro wigie ciana irabatara muno uteithio makiria na no ndiretie rwimbo rwa mwanake wetagwo Kodili niguo menye ciana ici ciothe imwe ni ira ciina gift ya uhoro ucio wa keyboard okorwo mwana ucio ne akwihotane na kiheo akahota mbeca nyingi muno orio araugire hi ni ngugura keyboard cia marangi mothe thiini wa thi tondu akihotete $1,000,000 ni mbeca nyingi na nyina agakorwo ona kira ngucia kirahutire majaji ni uteithio wa nyina ati nyina ni akinyina andu akiona mwana uyu ni arenda uhoro wa nyimbo na to uguo mwana uyu ona na condition iyo ndarona no agacoka akahura rwimbo na akahota thiini wa thi koguo mwana ucio winake umenye ni kirathimo tutuke kuri we riu mutekinyeta handu ukona ai nyuna no tuthie kwago anga ngai uyu ri ngai uyu ti serious asha tondu riri bible ni hari mundu aciritwo ena wathe kiuria atiriri aciriirwo ni undu wake ni mehia mao akeirwo ati ti mehia maithe kana manyina matumire aciarwo ri ekionje no ni undu ki ritwo ria ngai rigocithagio noguo tugaga ona ithuĩ koguo na nĩguo mũgĩe
ka my friend ga karafura vule kamuno duka ka ai ha koro ma ka ta ko hano toyo tado owo mu ko horoshi wa korora genetic ona ithwe twanarora tukana kwa my husband uthiri mudu wa ndo akwe kine gekeka kwa gutiri wito gutiri kwa gu haha ri no mutino no mutino kanitha ino no ekumweda e mati ni matusheragira Kamudia siapa tarak kana siaro? Ah, tu dia deliverance. Bishop Mark ni pastor itu. Ia nak tumi aku nanti prayer groups. Kau tu nita ni seni mas tu share lagi orang mushi. Ni tu lewe dosa mati lori awa ati. Hihi ayah ni meki dekana kiri kau mai dek mana orang asha. Kau kau tu dia. Orang ni tu raga tu. Orang ni medical issues. Eke iyo iyo ini medical. Orang spiritual, iyo ini spiritual. Yes. Narude, mrafa gate ohoro wa githomo giake kana mukumurerate. Tu tratic one day at a time. Good. Thai shire. Tu how dali anyitangi go dali hota wikarathi. Ko tu kwa bagufanga na kuria mbere. Tu abe to achieve e tu abe to achieve thai shi. Tu into the therapy yo ikora wa kumuteithia ku achieve maudu macio. Othe kora we na kahora mona. It takes long time. But finally no mwanya kiagira kuringana na seriousness. Yo issue ya mwana ushi na ekore severe then it will take time ta thibitari cha mwingi ikoragwo urwero thibitari cha thirikari ne ire services ici ni mari no riu ta kurutuge ta kinyata ni mari kurugita mama rusi ni mari no riu kiria gwikite ri andu ni ingi muno me ado mena challenges yuko afu diko shishana ne nyingi muno shira shirona maudu mashio diko horosho ni ugete mugi muno duno na ado nyingi muno afu mwana ushio at matu kumuzo dikato ado nyingi na kenya no gire ri mwana kato diko dai kanini muno no na diko e o hanini tuno kwa kuto maguta ugo ushio keheliyo ni geda kio yogi no na diko na utiri fata wa hihi wuzi kudo tako ne moriti kana kadi ya NHIF na mataiti Neri haga kuruta kukenyata. No tiguothe. Afu, kudu kugi private, kuri ya kuri hali. Taru my husband ni businessman. Tiwadhirika ni civil servant ni kurehera. Ni kurehera. But hali group. Job group frani. Ili okurehero. Lori nona hizi tutiri hawa civil servant. Yeah. Tulia du independent. Kaino mwe hokeku. Kata gati ni wa mauduma ya mwode no wa provider. No wa tutaithagia. Yeah. Tukoba oikiria. Oregi. No akiona... Doka makemauduma na magai. Tuko ba wikiria tu na daktari Susan Gitao, tu na Dr. Joan Githae. No hena leto utana jira hagatakati. Nyandiko. Nyandiko. Dina menya. Dauma haka ite kudhimule BFM. Oh. Yeah. Ndai. Vai até que seja. Doria se deixar todo a banal. Então ligue tu na caro chega. Na tu cobra o iquiria. Tu vais chocar iria cair data de hora. Na que curica neto muda nyawa gatano. Tu a coro oha tu quero horror egi. Mental health. Niki que eu estou a dizer na beira. E cagia ado aito. Tu iquiria tu vais chocar iria cair data de hora aí.